Hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo matiganĩte University-inĩ ya Baraton kaunti-inĩ ya Nandi, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte riboti ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President ĩrĩa ya kwendekithia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ ĩgũteithia gũtura mathomo marĩa makũhe arutwo ũgĩ wa kũruta mawĩra marĩa mangĩhota kwĩyandĩka namo na mathondekere angĩ mĩeke. President William Ruto received the Presidential Working Party on Education Reforms report. The report has set on course a raft of reforms that will re-engineer the education system to meet emerging socioeconomic development demands of our great country. Matanya ma thirikari nĩ kũhũrana na namba nene ya arĩa matarĩ na mawĩra ona thengia ya kũrĩkia mathomo ma ikĩro cia igũrũ. It also happens when our nation is grappling with rampant unemployment as graduates from tertiary institutions compete for limited opportunities. This was one of the reasons that the President sought inclusive and evidence-based reforms in the education sector to refocus and retool our graduates from job seeking to job creation. Nĩguo gwĩkĩra hinya rũhonge rwa mathomo harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku matiganĩte, Rigathi arauga thirikari mwaka ũyũ nĩ yongereire mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa ĩheanaga rũhonge-inĩ rũrũ. In our first budget of 2023-2024 financial year, we have allocated a record 628 billion Kenya shillings to the education sector, an increment of more than 84 billion from the previous year, accounting for about 27.4% of our total budget, is not an accident. We are implementing and igniting a system that is skill focused for development. Oho augĩte arutwo arĩa maremereirwo makĩria na matarĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩra mathomo ma university nĩo makũigwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũgamĩrĩrwo mathomo mao nĩ thirikari. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.